Hosana, Hosana modo. Ugarege Hosana, Hosana modo. Ate Hosana, Hosana modo. Eroso gewewe murathime. Wabindulia JCM. Wabindulia Reverend Beni. Niejetago Garoya. Wow, reka ituhorere Garoya Junior roheru wega. Na riu na gitio giki. Team itu ya Raha Premium. Bishop akinya haha. Ondo araingerio na rwimbo akinya haha riu togo ikuruka hare athi etiguo. Nigetha thiĩ tũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na nĩ kwenda kũmwĩra twĩ live thĩinĩ wa TV twĩ ya JCM TV. Tamaka nĩ ũrerorerwo. Nĩwona mũndũ raugĩte atĩ we ndũgateithĩka. Oya guoko mwĩre nditũire rũkũngũ-inĩ. Mwĩra rĩu ndĩaga Kabagara. Asante na gĩtĩo kĩnene rĩu ndĩrenda tũreherwo our bishop. Murata wakwa wa hakuhĩ ũgwĩtwo Bishop Ben. Nĩ mũmwendete? Akorwo nĩ wendete Bishop Ben oya guoko ũguo. Uga Ngai mũtũrie mĩaka mĩingĩ. Mwaramĩrie mĩhaka. Na igongona rĩake rĩa mweri 21 agĩtuĩka Bishop. Ngai ũkarĩtheremia. Uga Ngai ũkarĩtheremia. Wambikĩrĩre Bishop. Adoga tuanyaga. Bwana asifiwe. Kana mukora tuhutie Ngai nĩakũmaganĩra. Twĩre Ngai akũme thĩna ũrĩa mũkorete. Ruo rũrĩa rũramũkorire rwa mbura Ngai ndakanareke rũcoke. Arũkũme biũ. Mũtikanamũmokerwo nĩ ndaraca rĩngĩ. Haya, tupatie Ngai nĩakũmaganĩra. Don't be there. We are going to
Amen. Andu agatwanyaga ndimugeithie rita ringi njoera guoko guo wega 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 geithio ucio ki high five mwire no wageithio ni Ben. Amen. Wabere nyambe njuge ati tukite guku tondu nitumwendete nituhetwo uhoro na mheshimiwa wanyu Jack Ma akindariria amwanyu uria maragera ihinda iritu na muthenya wa umuthi ithuĩ tũtiũkĩte haha nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ tũkĩte kũmwĩra nĩ kuoyanagwo rĩngĩ uga Ngai nĩ ekũnjoya rĩngĩ uga Ngai nĩ ekũndũgamia rĩngĩ uga Ngai nĩ ekũnjokia rĩngĩ uga niĩ ndĩ wake na mbura ĩrarĩ yake na nĩ anjũĩ uga Mwathani ũronjoya rita rĩngĩ muthenya wa umuthi twite kanitha wa JCM na makiria kanitha witu wa JCM Church Thika ugithie haria Kenya Turning ni mwe Kenya Turning haria kurigania na nasi hau niho kanitha witu wa JCM Thika ukoragwo ona ikumbiria Ngai ria Thika rikoragwo ha turarikanira tuke ndira mheshimiwa Evange atwethere atumia acio na athuri acio mahutĩtio nĩ mũiyũro tũke nĩgetha ta kanitha tũmuonie wendo wĩra wa kanitha to gũtwara andũ matu-inĩ ona kũmamenyerera rĩrĩa marĩ mũhuro wa riũa githĩ to wega tũngĩaga kũmũmenyerera to tuone andũ a kũhunjĩria Sunday no nginya tũkamũrora tani niĩ njĩtagwo Bazu na niĩ tũgayanaga mũhothi wakwa na acirika akwa turiaga kanitha gathira twike atia tumanie etiguo ndirauga andu agatwanyaga na nĩ njũgũkũmũrĩa tukanu nginya athoni aitu ikamba inyuĩ mũrĩ andũ akwa tondũ nĩ niĩ kasisi wa watu tondũ niĩ hunjagia kanisa la watu rĩu inyuothe nginya kũrinwo aya ndĩrona nginya aithĩramu aya megũkũ githĩ ti akwa riu no nginya njoke ndimurore ni tondu Ngai ni wendo itananegera MCA amugeithie na pastor twinao haha he undu ngwenda kuga no ndu uria ngwenda kuga